Atongoria a ikĩro citiganĩte kaunti-inĩ ya Nyandarua matongoretio nĩ gavana wa kaunti ĩyo Francis Kimemia mekũgomanĩte kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Turbo Hill Old Jorok igongona-inĩ rĩa kanitha rĩrĩa rĩkũhumbĩtwo riri nĩ mũnini wa President William Ruto. Na marĩ gũkũ atongoria aya a kĩama kĩa Jubilee magathĩrĩria mũcemanio gatagatĩ ka President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga makiuga ikinya rĩu nĩ rĩkũhoreria ũrugarĩ wa kĩũteti ũrĩa ũkoretwo kuo bũrũri-inĩ gwa kahinda. Sasa mambo ya siasa tumefikisha kikomo. Kazi ambayo sasa kwenda mbele tutafanya ni kazi ya kushughulikia mahitaji ya wananchi wa Kenya. Atongoria aya maugĩte rĩu nĩ ihinda rĩa ateti othe hamwe na a Kenya kũrekanĩra na kũnyitanĩra na njĩra ciothe nĩguo gũtheremia bũrũri. This is the moment for every Kenyan of goodwill to stand together and build the bridges of friendship, brotherhood and unity so that we can take our country to the next level. Atongoria acio ningĩ matĩtĩrithĩtie atĩ thirikari ya Jubilee nĩ ĩhotorete gũtungatĩra a Kenya kuma mĩena yothe ya bũrũri hatarĩ kũmathutũkania na mĩthingi o yothe. Hatutasema siasa. Ile kelele kutoka sasa mpaka 2022 tutakuwa tukisikia ni kelele ya kazi ikifanyika, tukijenga nchi kama watu moja wa Kenya. Sasa mambo ni vile tutaungana kama viongozi na kujenga daraja ya urafiki na undugu na umoja kwa Wakenya wote. Oho aria maratetia mũcemanio gatagatĩ ka Uhuru na Raila nĩ morĩtio kũrũmĩrĩra ciĩko cia erĩ acio nĩguo kũnina ngucanio citarĩ na kĩguni. Kwa sababu tunataka kujenga nchi yenye iko moja, I want to kuomba watu wa Mudavadi na Kalonzo na Wetangula, wajeni mambo ya resist, wajeni mambo ya kukataa kuketi Kenya pamoja, kujeni pamoja na Raila Odinga, tuongee vile Kenya itaendelea pamoja, alafu siasa tutapanga baadaye. Sisi tu kwa mambo ya siasa tumejipanga. I want to ask our brothers from across the country, this is not the time to say I was consulted, I was not consulted, I was told, I did not know, I was not informed. This is the time to unify the country. President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa NASA Raila Odinga mamũrĩte wakiri Paul Mwangi na Martin Kimani gũthondeka mũtaratara ũrĩa ũkũhũthĩrwo kũnyitithania bũrũri ona gũcaria andũ arĩa magũkorwo mũhari-inĩ wa mbere gũtwarithia mũbango ũcio. Maina wa Wairegi, Inooro TV.